wona wa meria dawa ri haria dawa iragera ri tunyamu tu tuthia tukehitha tukareka ati hituke Rwana ne ahituka ahituka kamwire nigethurugite ri wakamwire nigiyugite tukamigwa nigitukeehitha murimo geka atia ugathie na mbere wihiriire riu nikio urona waigira ungitonya let me tell you na ndigwenda you can attest to this yes ujire mundu uratonya thibitari especially cia private agatonya thibitari akaguma nakire riu ona turi kuana ona tunya mutu supermarket kana gatirori kana supermarket ke Kenya mukara wikagirirwo indo no kona ka bagi ka yes riu turorete riu hau urithiaga by the way watonya tondu riu kuna kwa watonya no nginya wigirirwo ithimiri riu na acio mathiendaga itheru maguthondekaga biu kwiragwo nginya wathamie rurimi ugacoka ukarorwo matu ukamurikwo matu maitho thiini tiko kirorwo matu ka wina thuya ndui ri tomenye wikaraga na indo safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka kuna siri ndani ya nduma ya bishop huyo ni gwenda banga njire karangwa wethere muikare thi ejo ni abata tuikare thi ya njiri atiriri wathiete atia ni ndi ndaigua guo ni ndi ndaigua guo ndi ndaigua no riu ni maundu mothe no reke nguteithie ngwire Doi we urona tu tari uciugo ati kuna siri ndani ya nduma riu we uraigua guo we riu ni nani rohone na njariria kaundu fulani na understand uria mundu araugaga athiri ni kaundu ndira understand kaundu fulani uria mundu arekaga atia araigaga ni riu kuna siri ndani ya nduma riba cute I'm telling you wakagwire teneri maundu mathiete by the macenjetie na in fact koro ni wirigite guthie thibitari ri ni ukuona uria maundu mathiete macenjetie especially thibitari cia kisasa ukoraga nginya wakinya aria hena ri hena handu wamba ni ta bengiri wambe uhutie handu nigetho heo tigiti wa gukwira wi namba cigana na nigetha ndagitari akuone ri ukuria ndagika cigana niguo ndika nwirigite guthii ugakorwo guo niguo ukoragwo no twarite mundu ukoraga ati thibitari gathi tuikite automated kind of digitalized digitalized kaundu keho no ni ici ndakiwa cia kire ici nene cia kire ici cause private muno ici cia muingi ri ona mutunguhire wa nurses no uria watigite wi munini uthicenjetie guo muno na no ikano thi handu no gaikara oraini-ini we ihinda riho iraya ni ndagitari acurĩtie kagoti na agathii kuria ngũngĩ we nĩ kũrĩ ici ciakĩra nacio nĩ business koguo nĩ money oriented koguo no nginya magakorwo mena maria kisasa no nĩ wakora atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno macenjetie especially maũndũ makonainie na ndawa ta rĩu ndawa iria imwe twaheagwo uthia wakora ni ithiaga icenjetie ta riu ungikorwo ati wina murimu urabatara wathie kwi ndagitari aguthikiriria aguthima gwika maundu tira tungitu othe mekaga muno ni ukora by the way ukona ta thibitari icio cia kiria wigatanda iguru gukomio wega ndagitari akwira ringi uhingure chati aguikia kanyamu athima na kwathikagiriria nako agwiro hihie na thiini na hinya agwiro hihie nja agwiro nyitire meruki kuma wagacoka gakwira uthie kiria uthie ringi ni kubatara uhurwo x-ray nigetha kurore nigetha kuma hau ri kuringana na murimu uria wewe naguo ri aku prescribe kindu gitagwo ndawa no Fred, let me tell you one thing maundu maingi na ngwicio na jams cio nacio ithiete icenjetie he ndawa yetagwo ati na nduika ni turaga amoxicillin wameririkana ona ni ithuĩ tweheaga iyo no tuthire twathie thibitari kwandĩkĩrwo nĩ mũndũ aca wathiaga over the counter yahonagia mĩrimũ yothe na ĩtagwo ya rĩrĩ yahonagia nginya fango bacteria waigua wĩna malaria waigua wĩna kaũndũ wĩnako we ũgateng'era ndũthi ĩmwe ya amoxicillin hau ũcoka ũgakũria atĩrĩrĩ ũkwenda generic kana ũkwenda original generic nĩ mbeca cigana kero generic magana matatu no original ni 380 ira kwa magana mugwanja ni magana mugwanja he no tiganu wa generic na kiria hatikoragwo no ritwa rehe generic yes wakati ukanywa maita meri matatu andu kenywa mana asa ukanywa maita meri matatu meri matatu ndugeni na ndocio ukahonete riu biu uhonete biu riu andikagirwo amoxicillin ugathie na mbere na kurwara
James direnda itherũ muthuri James direnda itherũ aza wandikagirwo amoxicillin by the way ukaigua ndũrĩ change ona ĩmwe wĩnayo na by the way ona ndawa ĩtagwo ĩyo ũragwete yo thikũ ici nĩ hinya mũno ona ũthi wandĩkĩrwo nĩ hinya wandĩkĩrwo tondũ he ndawa ĩtagwo Augmentin ona Augmentin rĩu nayo rĩ nĩyo ĩrandĩkanĩrwo mũno na onayo nĩ ũranyuoka rwara rĩu makĩria ĩyo nayo ĩyo nĩyo ndawa ĩrĩa wathiĩ na kana ga thikũ ũthiĩ wĩra na mũndũ wa mĩaka 80 wathiĩ athimwo hanini ũiguaga nĩ arabatara kĩndũ gĩtagwo antibiotic antibiotic ĩrĩa akũheo ĩno ĩtagwo Augmentin mũkerwo mũthiĩ mũmĩikie firiji ĩrutagwo firiji ukiheo icio nĩ cia kana ya mũndũ mũgima rĩ ũkona kababa gaceke ũguo karaihu ũguo karaihu ũguo ũrutage mbũrũgũtũ ũkareka kinyamũ-inĩ kĩho gĩkoragwo kĩhana tarĩ kĩrĩa nĩ kĩratathi kĩũmwe gĩa silver ũcomorage hau ũkĩmeragie mwemwe no anyita ĩyo rĩu nayo rĩ tondũ andũ aitũ nao nĩ amanagĩrĩ nĩ wona mĩrimũ ĩno ũraigua ngĩkwĩra nĩ hinya mũno by the way ũthiĩ thibitarĩ right now as you are speaking ndagĩtarĩ akwandĩkĩra amoxicillin is very hard tondũ amoxicillin wona wamerio bacteria cia thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ciarũkagia gloves cikambĩrĩria kũrũa nayo ũkaigua we no kũhiũha ũrahiũha mwĩrĩ ndũragĩra na ndũroka wega rĩu wandĩkagĩrwo antibiotic mangĩ makoragwo mandĩkĩtwo 500 mg kana ũkandĩkĩrwo kĩngĩ kĩandĩkĩtwo 1000 mg ũkĩandĩkĩrwo ngĩu ũmenye na roho na kwa Ngai igacoka kandĩkwo ĩna mg 500 mg igacoka hau nĩ ũkuona ĩkĩrĩtwo ndũ ingĩ hau rĩu ũcokaga iratathi rĩeyo rĩ ndiũrĩa makoragwo matarĩte iratathi rĩeyo ĩyo yandĩkĩtwo 1000 tondũ ũkoraga tũbangĩtwo tũtatũ ũguo haha gatagatĩ hatirĩ tũkengerwo tũngĩ twĩrĩ na tũngĩ tũtatũ mũico ũyũ karigwo andũ amapakaga ndawa atĩa nĩ gũkũririkania atĩrĩrĩ ndũgaterithie kĩrĩ kĩndũ gĩtagwo dose yaku no nginya yenderee na ĩiganĩire ndawa icio acio dose na kaingĩ icio itirengagwo Augmentin ũragia ũthia ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno amoxicillin wetia amoxicillin no nginya wone ndagĩtarĩ oka na magathĩ magũkũrengera akũrengere ĩyo nĩyo dose rĩu nĩ James ithiĩte nacio irehete thĩna na no ngĩorona nginya na mĩrimũ ĩno ũrona rĩu even as you are speaking atĩ ũrathiĩ wathondekwo especially mĩrimũ ĩno ĩrabatara antibiotics ukona nowadays by the way it is becoming hard to treat tondu no aigua Augmentin rĩ kuria ira ithi biũ rĩ ũkũmĩkora nĩ ciringi 800 na kũu yambatĩte 800 yambatĩte by the way no wona amoxicillin pesa cigana amoxicillin nĩ 300 na kũngĩ ũkwenderio 200 kĩndũ ta kĩu ũguo no rĩu ũrĩa wakũhe ndawa angĩkũhe ndawa gũkũringana na mũrimũ ũrĩa wĩnaguo tondũ rĩu mĩrimũ ĩrĩa tũratwara thibitarĩ nayo rĩ irabatara nyamũ dosi ciena hinya na nĩ ũthiaga by the no karora thibitarĩ ici cia kĩrĩa thibitarĩ ici ciĩtagwo cia private no karora warĩkia gũtonya kũu ũkiuma nona kĩratathi kĩrĩa gĩa cukari rĩu arĩa tũthiĩte 2030 ũgekagĩrwo ikũnia ĩthĩ nona kĩratathi kĩrĩa gĩa cukari kĩu nĩkĩo mekagĩra mũndũ tawa ndaheirwo ingĩ ndĩrakuire ũguo na nĩ homa eri tondũ rĩrĩ ũranyua mbũrũgũtũ 8 inyua rĩmwe na nĩ ndawa different ũguo tondũ rĩrĩ nayo James ĩrĩa wĩnayo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩmĩtoria nĩ James njũgĩ no anyita nĩ James njũgĩ tarĩu wona mũrimũ ta HIV ũtuĩkaga ũremaga gũthondekeka tondũ wa rĩrĩ wona wameria ndawa rĩ harĩa ndawa ĩragera rĩ tũnyamũ tũu tũthiaga tũkehitha tũkareka atĩ hĩtũke Rwana nĩ ahĩtũka yahĩtũka kamwĩra ningĩ thiũrũrũkĩte rĩ wakamwĩra ningĩ ũkĩte tũkamĩigua ningĩ tũkehitha mũrimũ ũgeka atĩa ũgathiĩ na mbere wĩhĩrĩire rĩu nĩkĩo ũrona waingĩra ũngĩtonya let me tell you na ndĩngwenda you can attest to this ũnjĩre mũndũ ũratonya thibitarĩ especially cia private agatonya thibitarĩ aka kuma na kĩrĩa rĩu ona tũrĩkua no tũnyamũ tũtũ twa supermarket gatirori kana supermarket kĩnyamũ karĩa wĩkagĩrĩrwo indo no akona kabagi kau rĩu tũrorete rĩu hau ũrĩthiaga by the way watonya tondũ rĩu kũu nakuo watonya no nginya wĩigĩrĩrwo ithimi rĩ rwĩna wacio matiendaga itherũ magũthondekaga biũ wĩragwo nginya wathamie rũrĩmĩ ũgacoka ũkarorwo matũ ũkamũrĩkwo matũ maitho thĩinĩ tigũkĩrorwo matũ kana wĩna thuya ndũĩ rĩ tũmenye gwĩkaraga na indo
waye kuikaraga na indo no nginya muri kuo matu yes ucoke wathamio kanua nigetha rorwo ngai ici uria ihana manyita ucoke rukuma hau uthi wigirwo gatanda-ini warike kwigirwo gatanda-ini uthimwo wega kuma hau athi ndagitari akwira uthi nyamu angaitagwo CGI ndio kana CGI kanero CGI kana ngari magane mamuthemba ni macinde ciire nyuaga ndithuru he nyamu kwa ndikutaro kuthutha CGI no he MRI ndiye tie MRI nyamu wikira go tunyamu guku nyita to nyitithagia tunyamu tuingi kundu agacoka kahingurira macini ukaigua ambia kwa kwire oi thibitari na no nginya uhurwo nyamu itagwo x-ray roro githiriku giaku kihana atia uguo kiiguika gikigamba gikihis to ni uratuka ni urarorwo githuri kiu kirorwo kana hena underlying condition exactly akorwo to homa tu ndagitari agoka oka akanyithania x-ray okanyamu-ini hau uguo riu ambi aba akamirora uguo we mwenyewe tondu ni amiwe muno ri kamirora hau no akamenya tondu wi ngarari ri hega cicio gakoragwo keno theri akamigirira hau agakuwa thangwira ati ino ni pneumonia riu ino ni pneumonia yaku wega ndi ati ndi stage ni nene yes ucio ni gitari riu antibiotics iria andu maraguthwo ri no itene let me tell you one thing nginya mirimu ino yetagwo gonorrhea mirimu yetagwo ngandwi no anyita by the way ahonagio ni ndawa imwe na icio naona kana hihi cindano kaigua ati mundu hena cindano imwe mundu arahurwo imwe riu nyitwo ni murimu ucio nyitwo ni murimu ucio wambaga ukaheo nyamu itagwo prophylaxis ni agwika atia ona kugiria murimu germs icio ciambe iguruke etha itikamenyane wega karingwo nyamu itagwo prophylaxis gwire ore wambaga kuguthwo kuma hau ukamundwo cindano ucomoka hau riu ningi ukandikirwo cindano ingi agacigana atia ucoke ukue ndawa na makunia ugicomoka thibitari iyo ndawa cio cienyewe ni cia 6,000 ndawa cio cienyewe utatarite kuona ndagitari utonyia mutwe kuu kuri utonyirie mutwe kuu 1,500 cia mbira cia munyo 1,500 icio ciamba ciathie warikia kuona ndagitari nake agutuma augo urutwo thakame hau thakame yaku nayo yoneka atiri yathimwo yaroreka ina indo nyingi muno itukanitwo na imwe itaramenyeka kuria ciumite thakame yaku ina giko mundu wathimitwo agirwo ina nginya hinya wa undurume tiroreka ukirura ko gai arakigwa mathugumo-ini no ino oyuri ino twaria gai atiriri no ni atariirio agirwe na leakage ni atariirio wega na agigithondekwo wape uthimwo ru thakame yo wega warikia guthimwo uthimwo nyamu itagwo cukari uthimwo nyamu itagwo kiria itagwo atia tiga cukari ni uthimagwo BP kana wi nayo ukoneka bado still wi nayo ukathimwo uric acid uthimwo icio ciothe ugicomoka riu kuu ri muthia hare etagwo pharmacy ndire ngĩ ũgwĩtwarĩtwo nĩ nyina ciana woyaga kĩratathi kĩa mbere ũkamũnengereria ugacoka ũkoya kĩngĩ gĩa kerĩ ũkamũnengereria ũgacoka nengerwo kangĩ kanini rĩu na prescription yaku kawa kanini rĩ tondũ wagire kĩoro rĩ gaka nĩ gagũkwĩra rĩrĩa gĩkoneka rĩ ũgatwara gwĩre ugicomoka kuu ona mundu arigwo kari gukua gukuaga no urio sawa no ni tondu riri kirio kiratuma wone tugithondekwo uguo mirimo meingi mirimo meingi kana ndawa nyingi riu ni iraremwo in fact urakora murimu umwe urathondekwo na ndawa ta igiri kana ndawa ithatu thata icio urathie kwera ndagitari ukakora atiri ni urakorora akuria ni uraita kimira aca agakuria ukihia nureka ati aca wanyita akureka ni dry cough kana ni uraruta gikorora kana running wakimutariria agakuhe muthemba umwe wa ndawa agacoka bado no nginya kuongerere ungi tondu germs itirenda itheruka ta itirenda itheru oguo na tuki advance no go germs ira ira advance ati ndawa citu ni hinya muno ukore riu imwe iraruta wira wika uria marigitari ni megukwira
Kete ne bia situ marari ati uthi uheo dawa muthemba umwe tu ati wina homa uria twathiaga ukaheo aspirin tene ndikirikana wathi thibitari ona homa tutagitwaraga thibitari athi ukagura aspirin na hau kana international etagwo AP homa turanyuaga dawa ici nyuagwo ndi nguku kiruma akorwo wi sawa vai na thina riu kinya cirume ici itiraruta wira aca itiraruta wira nikio rathi ugacomoka kuna mithoko ya dawa ona mundu no eciria ati uma shopping ni indo iria woka nacio dawa iria woka nacio ukaiguaga ati ino rero atiriri ino unyue maita mana per day 4 times 1 times 4 yo ni mwe hegi urameria 1 times 3 1 times 2 nekade kwa tiriri before meal 1 hour before meal ozo kakade kirwege 1 times 1 after meal ukarigwa atiriri riu no na before na after ri kaisi jams nacio egwire uguo niguo kuri jams cia baterete kwa batera na itirenda itheru na mirimu ikaingi hariu na mirimu ta cancer mirimu itarenda itheru mirimu ana retigiritwo riu pio na itagitigirito aca twitene andu metigirite murimu wa mukingo muno riu na matiko na thina riu ona oiguaga ona mucie by the way sad to say ati mundu ni ugaga mucie gukerwo atiriri ona ni kabangire murimu wa mukingo gukira murimu wa cancer exactly tondu murimu wa cancer woka mucie waingira mucie ucio wakuwa kila kitu ucio ndwendaga mucie na ndurigicoka kuhonu riu ni kwaigua ndakwira atiriri ndukaigua uru we wona watonya thibitari waheo dawa na na kaingĩ andũ arĩa mathiaga makeyandĩkĩra nda icio ciĩtagwo amoxicillin harĩa kĩrĩa over the counter rĩ mũico ũcokaga kũigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ ndĩna kamũrimũ kanyitĩte ciumia ta igĩrĩ na ndageria gwathondeka kararema rĩu ndĩrona atĩrĩ ndĩgatware thibitarĩ ndatinda thibitarĩ guo ndatinda na mwena ũyũ ndĩraikara wega ndagĩtarĩ ũcio ũthecire rĩ gwĩciria kwĩrutaga nani nĩtathecire ihĩndĩ ti kwĩruta kwĩrutaga nawe aca nĩ ndawa ĩrĩa akĩrire nĩ ũritũ wa kemiko ĩrĩa akĩrire ũritũ uzito Ela mulibora wewe ili waguo hone ito jams itirenda itheru hazitaki mchezo bwana atiriri ona atene homa kaitwarwo raga thiko cigana akoragwo thiete muno yari thiko mugwanja thiko mugwanja riu urakora te wiki igire uraigua homa na no uramehe dawa na ndiregire guthii ndina wa thiko ya kiria ri homa ya thiko ici ri oya urathie tukuhana to kuhonera ri ukanyitwo ringi ukareherwo no mundu ringi riu ringi ria ningi igokira riu ningi igokira tukambia guthondeka no riu miri no nayo tutiraria wega by the way thiko icio na wathi thibitari ni uracoka ukori ni urorio kiuria kimwe kana ni uriaga greens ni uriaga vegetables ni uriaga manyeni ekuria no kuria kimokuri kana uraria habo no ndo mweta kuria kana uraria habo tondu riu ithuĩ na ithuĩ twatwikire ni nyama mundu ukerwa atiriri ati nyama ubataire gupunguza kuringana na uria wathimwo uric acid ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nyama uriage rita rĩmwe mweri niguo no make sure ni uraria greens na niweka exercises waga wathimirwo akehingĩrwo nginya ngũkũ na nĩciendagia athimbĩtwo aigĩirwo nginya ngũkũ onginya gĩikagia moko kejana ndagĩtarĩ ũcio nĩ mũhake mundu arendia ngũkũ acoka ũhingĩrwo ngũkũ na ngũkũ nĩ white meat na nĩ white meat red meat mundu nĩ akĩunderstandaga ũhingĩirwo white meat wagĩtigĩria ũngĩ aheru arĩa manyeni ta mũnyama ũrĩa nyeni theri we mũhanane na mbũri gũtirĩ kana ũrakora mbũri ĩkĩrĩa nyama ona ingĩ mũkaga nĩ kũmwe mũthuri rĩa oya kũgũrũ mũthuri rĩu tũthimaga kanyamũ no gacoka iuga atĩrĩrĩ mwĩna kabici hau to spinach no tuoneke nĩ tũkuoneka rugerai wa kaba ithuĩ tũgĩtindĩka nyama aigĩirwo nginya ngũkũ ciake arĩa agekimana na thibineci atĩrĩrĩ tũtigwĩkĩrĩte kĩrĩa secret sound the secret sound oh yes oh yes baby tũtirateithania ni mutorire wa ma love konjoria ati ukonjohera maita maigana ngikunyita hingo wengi endelea ngikuohera hingo wengi ningi ngiona thimu-ini ngikuohera urenda riri nario nguohere aigua ndukunjohera ikara no Nduramuthaitha aigua ndukunjohera ri naweza kaa fanya vile unataka kufanya leo mutorire wa wendo ni kuhanira na gwikaja akuoherwo kagura gutigana uko gukira gukuturani muno riguo mugai wa njoro gia rau na ni kuhuthu muno tondu riu namo
tigana ni kuhuthu muno ni no menya ru mucoka mwana mwakikania mugakirehe andu ake oirei wakarehe mathina mangi watoto wanaingia kongera my expenses ni wakorwo na ciana itari hadafu kwira akuri ko macokia laini waretwo thino ukage mitugo ya andu pana watoto wana dabu maru mando agima ni nanyi nacoka mera mutukitie we na gacauti wina kuu thiini matukitie andu anyu riu ningi mugathecerera mbara wirago ciana ciaku itithikagiriria uti mundu iciguaga oiguaga nyina cio herai haha mutukitie u nawe wina kuu thiini matukitie andu anyu ikugiite uturaga macina nginya thukuru nĩ cigĩte burana kana ire iratu karia kanini nĩko koru biũ nĩ karutaga nginya nyama ya mũgeni thani-inĩ acabĩrwo irio ciake ĩkũ irio ciake gacokaga nyũmba gagoka na gĩciko marĩanĩre nĩ kũrĩ twana twaganu we nginya na gũkũ icagi-inĩ tona gũkũ taũni nginya na gũkũ icagi-inĩ kũrĩ ciana njaganu biũ mwana baithe wacera kwao wekĩrĩrwo irio mwana nake oka na gĩciko arenda kũrĩra thani-inĩ yaku arenda rĩu kũrĩa ciaku na akarĩra na gatirahota kwaria wega na akarĩra akona gegũithia thĩ gagetungumania rwanjĩrie tuendaga ũtaka ũkanengerwo ũkaigua nyina ũria hera haha ũtũkĩtie ũ nake ithe nyũmba ũtũkĩtie yo matigo gwitũ gũtirĩ amia nĩ mbara rĩu ingĩatheca igũrũ tũngĩtũkorwo tũhana tarĩ tũrintro imp tũrintro demons na nĩ mwana ũkarigagwo mĩtugo enayo rĩ marutĩte kũ tondũ nĩ akũrekererio rĩu tondũ wekorwo wĩ mũthuri rĩ ndũgĩkaga atĩ mathiaga gũcera kwene ciana ciaku ithiaga gũcera kwene tu ũkaigua atĩ ciana ciaku nĩ ciũragire gĩcicio kĩa ndiro cia kwene mathire ndiro magwĩkaga atĩa agũthiaga gwĩka atĩa wakwĩhingũrie na ingĩra kuo nĩkuo kwĩhithĩte nĩwe ũragire ũkaigua nĩ ũragire gĩcicio biũ by the way ũkuga gwĩ ciana by the way ona ũngĩmahe lift ciana ciene ũmahe lift na nĩ lift wamahe no ũrĩkora ũndũ wĩkĩte ngari-inĩ ĩyo yaku no ũrĩkora he kĩndũ arutanirie okorwo nĩ kĩrĩa nyamũ ici ciĩtagwo atĩa nyamũ ici ciĩtagwo atĩa ici screen nĩ arutanirie screen kũu ngari-inĩ agekire ngatĩa akenyita okorwo aikara haha mbere redio rĩ agũcenjacenjia agũthogothaire gũgũthogotha akĩrora gũkũ ma group box-inĩ nĩ ndũ ĩ kũu na waku akirĩte kinda rĩ maũndũ maingĩ ona ndagũikara gĩtĩ gĩa thutha agetirania akahorera ahorerete hau no gaka bagabaga akĩhingũraga ici icio gũkĩrĩcia nongerwo nĩ igũceragwo nguo kaiga matigoke ũkamenya acio mĩtugo yao rĩ matigoke tondũ no nginya kũrĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩgũkua kũu gwĩ kĩndũ marĩũraga nĩ moragire anga ici icio anga nĩ mekire atĩa nĩ manyugutanĩire ikombe na nĩ gwaku na mokire gũcera nyina nake hau hawa wangu anapendanga mchezo kwanza huyu anaitwa Tom. Aha, wacha nikwambie juzi alikuwa amegonga TV na kikombe. Wewe wamenya mitugo ũrĩa ũreretwo we na mitugo yaku wacoka waigua tenta gũkenerera nyina arakenerera twacerete kwa mũthuri ũngĩ nake nĩ mahũrire marubuku tondũ kogire remote gagĩikia maĩ-inĩ marĩ ndoo o hau mwĩ hau kokera remote gagĩikia maĩ-inĩ marĩ ndoo-inĩ thĩinĩ na gagĩkunĩka reke remote yethũ reke yethũ ũgĩtuĩka mũico no anga ĩkĩirwo mũirĩtu wa wĩra nĩ wamĩkorire nyuĩte maĩ na nĩ ya 7,000 rĩu ĩyo nĩ moranwo nayo ũthiĩ ũkagũre ngĩrĩ marimoti marĩa ma bluetooth nĩ wamona kĩa 7,000 niko aikĩtie maĩ-inĩ akiu mtoto naye akinapenda kucheza ukaigua nyina akiu huyu anapenda mchezo sasa hata remote umeulizana nini na remote ni sawa unafanya nini na remote sawa tu akinda kuchapa huko niko mera huko sasa hivi hata ile wambo sionithie ageni mazera mehere hau atoke hapo agatuge tuikarĩte thĩ karakwa icĩra gũkũ cia ndoga kuwe bibi ndege
Arĩngĩ mũcerete gwaku kwĩna athuri. Kĩrĩra t-shirt kega. Me harĩa nja maikarĩte harĩa nja. Ĩtirehera hau nĩ ũkĩroka gwĩkĩra soma shoti hau gatagatĩ-inĩ ga athuri. Mũigĩte mũtũngi wa kĩrĩa hau wamũkara kinga wĩ hau. Nĩho kĩrekĩra kĩrĩa soma shoti. Gĩkendaga kuoya mũtũngi igũrũ. Ũgekĩra soma shoti hau. Athuri me hau. Na gũcoka ũkorwo ũikarĩte gatĩ-inĩ wĩna ga-t-shirt ka white kiuma na kũu nja gũthaka. Kiuma na kũu nja. Kĩrenda gũkorwo gũcuĩrĩra ngingo. Na rĩngĩ nĩ mũgũthĩnjĩte. Mũgũthĩnjĩte. Ĩthiĩ kũrũgamĩrĩra nyama cia rũtara igũrũ. Kĩrũgamĩte hau. Nĩtondinĩria kanini. Nyama ikihe igĩtirehera hau. Ĩtiraima hau. Na gũtirĩ gĩkĩũria hau. Tatini nini. Kaigũ gĩacokerio. Kĩroria mũratina nĩ kĩkĩu. Hiyo wachana nayo ni ya wazee. Na hii ni nini? Kĩrorĩtie ciũria Anaye natuo twana natuo ndihe handũ gakinya stage ya kwenda kũmenya kila kĩndũ nĩkĩ. Toguo rĩu nĩ ũngĩmwĩra nĩ njohi. Aca. Hii ni kitu ya wasee. Ni wazee tu wanakunywa. Ni wazee tu. Hebu enda kwa nyumba. Enda kwa mama huko kwa nyumba. Mama amesema nikae hapa. Lakini kile. Lazioria. Kwa hiyo kigatirwo nyumba. Ela mwina athuri au gutereta muratereta nyama ciigĩrĩrwo kĩrĩa rũbaũ-inĩ na nĩguo ĩhiũ. Nĩkĩo kĩa mbere hau. Ĩkĩrengwo ũguo ona gũtirĩ kũhoya. Aca nĩ kuoya. Nĩkĩoete. Kĩhuhage nĩ ũrĩa ĩhiũ. Yes. Na gĩtiramaka. Aca. Ciana njaganu ũrigagwo kaĩ mareragwo atĩa. Ũkarigwo kaĩ rĩu nĩ ũkarigwo kana nĩ nyina waguo kwamba kũruta mĩtugo kana nĩ ciana kana nĩ ithe tondũ onao marĩ mahana oro ũguo. Na nĩwe wamarehire thĩ ĩno. No kwĩna ageni rĩ. Kwĩna ageni nĩ kũrĩ ciana njaganu biũ by the way. Na mwĩna ageni hau. Mkono wa ageni. Yes. Lakini hao watoto watambui. Na ukihoya itihingaga maitho icio. Aca. Mũngĩra rĩu hoye. Akĩhingũrĩtio ũguo. Akĩrorete ũrĩa ũrahoithi. Kaiko ka rungu wake ĩkamũroneka. Nĩ ũrahoithi itihingaga. Aca. Kondo ngĩcera ũkore ciana mĩtugo rĩ. Gĩtirĩre kanginya we nĩ wocerire no ciũria iria kĩrakũria rĩ kana kũhũra mũgũcerethera ciana ciaku kaigua ciana ciaku ikĩrĩrĩra na kũnyunju rĩ ũkarigagwo nĩkĩ ũkaigua gakwe mwana waku akwĩra atĩrĩrĩ ũkamũria nĩ nini ũkaigua arĩra nĩ nini akarĩa nĩ nini ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ ũkaigua kwĩra ni Brian amefanya nini ameninyonga aiya kaigua atĩrĩrĩ kakiũĩ gũitana ĩkũnyitĩte waku ngingo. Waria nyina ũkauga atĩrĩrĩ huyu Brian anakuanga hyper. Ni hyper by the way. Anakuanga hata hiyo mchezo yake namwambianga yeye ni mrafu sana. Ni mrafu ni kama hajuangi kucheza. Hajui watoto vile atacheza na watoto na watu walika yake. Ati amemnyonga. Ni hizi mambo ya TV. Anaonaka kwa TV sana. We Brian, akitakuchapa wewe nikisikia hiyo tabia tena. Nitakuchapa. Ni agũitĩra mwana. Kana wewe mekeria bouncing castle. Ũkũmarehithĩirie nginya bouncing castle gwaku mũciĩ ĩtondũ kuma na kaũndũ ciana igĩkene. Ũkona gũtirĩ mwana ũraingĩra bouncing castle tiga ũkĩhĩke. Kĩraba ũra patake kũ. Kĩrathiĩ kũmaitĩra kũu thĩinĩ. Bouncing castle. Orio ciana itarenda kũingĩra. Othe marorota kĩhĩ gĩaku. Tondũ nĩ kĩmũndũ rafu nĩ kĩmũndũ kĩũru. Nĩ mendaga kũrerwo na iboko. Gacipeja hĩndĩ ya ageni rĩ. Mwana nĩ arĩ gũconora mũno hĩndĩ ya ageni. Wĩkĩrĩire mũgeni irio mwana agacoka agoka koya o irio icio. Na akauma nacio nja na ndũĩ ndũngĩaria. Ndũkwaria. Gĩthi nyina nĩ ikĩokia kũria kairio iria ndagwĩkĩrĩra ciĩkũ. Nawe ũkire ũmwĩre ũkamwĩra atĩ ũcio so Brian waku nĩwe wakuga nĩwe wathiĩ nacio kĩra mũgeni irio wamũigĩra metha-inĩ gĩoka gĩaku na gĩathiĩ nacio nja
Agĩthiĩ nacio nja gĩikarĩire taĩri gĩkĩrĩa. Wacha akule. Ndakondarũma iciko cigana ũna kĩarĩe. Na rĩu ndũgwĩkĩrĩrwo ingĩ. Akiu mtoto wangu. We, Brian. Kwĩre. Mtoto anakuanga, sijui anakuanga. Jana unaona ukimwekea yake akurangi. Anapenda tu ya wageni. Ucio nĩ nyina. Anapenda tu ya wageni. Anapenda ya wageni. Tariu ciake ciĩ harĩa. To no uge ndarĩte manona no acambithie mũndũ. Na ndũgwĩkĩrĩrwo ingĩ. Na igũrũ gũtĩte. Wakorwo arũma iciko igĩrĩ. Gĩikarĩire taĩri. Nja gĩkĩrĩa. Igũrũ he kaũndũ mũkwaragia. Ndendaga baba agĩtwehereria ngigĩrĩ. Agũtwehereria Brian. Aturanĩre ngigĩ na Brian na memenye. Mũtugo mũru mũno. Biũ baithe ũgũtonya kwa mũndũ wĩkĩrĩrwo irio wĩigĩrwo hau. Mwana ume ona kũu. Tondũ ti mũrute mĩtugo. Wone kwa yaru ti areragwo kũrũma ndũĩ gũkĩrĩ irũmaga. Rĩu ũgakoraga atĩ mwana ũcio oka tu arũgama hau akũrũgamĩrĩra okĩrĩa. Acoka ona to kũnina. Kanyama gegũtigarĩte hau oya. Nauma nja. Rĩu ũyũ ti kĩgana kĩ. Rĩu aracioha na thani. O hingo ngaĩ ciaku ciatuĩka tayari wega rĩu. Ũkorwo ũkĩenda na mĩnyoo. Ũkorwo ikĩamũkĩra kĩrĩa waheo. Na hĩndĩ ĩyo kwanja nĩ kamũcere na kĩrĩa. Na gastiu. Kega mũno. Na warũma waigua nĩ kega. Na kĩngĩ gĩtingĩreka ũrũme maita merĩ. Gĩoka gĩakua irio ciothe na thani. Gĩathiĩ nacio nja. Gũti maingĩ. Rĩu ndũngĩgĩkĩrwo ingĩ. Rĩu nyina nĩ oke hau. Ũkũhore. Ũkiugaga atĩa? Ndirĩ na kaũndũ. Ndũkĩreke gĩkũrugĩre gacai ũkĩnyueko arĩko. Aca tondũ rĩu rĩ. Ndĩrona ndakorwo ndarũmarũma ona ngĩũka gũkũ rĩ. Ithe ndiakona hingo ndakorwo ndauma mũciĩ. Ndakorwo ndanyua nĩ ngũrĩte. Ndakorwo ndarĩa na ndanyua gacai hau. Ũkaigua nyina iga atĩrĩrĩ. Mwana ũcio na niĩ nĩ ndigagwatũkĩtie ũ. Ithe na kũu thĩinĩ atũkĩtie andũ anyu. Nĩguo arekĩra. Kanyumba ka 2 bedroom. Ena kũrĩa sitting, ena kũrĩa bedroom agĩkĩra nguo magwĩthamba. Magwĩthamba arakĩigua. Akaigua kĩhĩ gĩake nĩ gĩakua irio cia mũgeni. Asante Elder David Kigomo. Ũrĩa wendete. Ni mahũraga nginya ngari nĩgetha ũcererwo. Etha makahũra thimũ makaiga one huũkĩire harĩ. Awa irimũ. Ndamũtiga hana. Huũkĩire harĩa Gĩkũni. Nĩ ngari magũra. Nĩ akũria nĩwe ndacemania nawe hana. Yarera mũtumia waku. Yakweraga. Tũkĩũria arakĩũria akĩhũra mũtumia kũmũreka nĩ mwacemania na inyuĩ. Nĩ ngari arakũhũrĩra agakwĩra. Kamwacenjirie ngari. Nĩkĩ ningĩ? Mũtiendetie ngari yanyu? Aca no kohi-inĩ namba wakĩhĩtania. Ngari yanyu Pajero. Ona ndĩmĩhĩtania KAC. Ndĩrĩkĩtie na Siroko C. Nĩyo. Ici ingĩ cia gatagatĩ ndũĩ nĩ ikĩhananaga rĩu. 344. Nĩ weyo. Okay. Na wĩkĩria ũrĩa mũciĩ. Niĩ ndĩ mũciĩ ona thĩa make nĩwe ũkumĩte nayo. Na akũnjĩra haha area ya harĩa Kasarani. Atĩ Kasarani? Anjĩre Kasarani. Kĩmũhũrĩre. Ĩkwa Wanjirũ njana nĩ huũre magũrũ. Kũ? Haha Gĩkũni. Gĩkũni? Nĩ kweri. Kwanja Burati-inĩ hĩndĩ ya mũtumia ũrĩa mũrũagĩra. Atirĩ mburĩki.
Areke mundu atomanire huoro. Eni. Yes. Akuri akikwirona, we, ndakwekwiraga uhoro kona atari ithako. Ari ngwiraga kwanja, to nyomba utari haga oneyo urihaga. Tigana nayo. Yes. Tigana nayo by the way. Na on in fact jona ndwago kuriha nyomba, urariha nyomba niki? Na wina gwaku. Urariha niki? No cio raikara ku agikaraga nja no kondu rihaga. Atiriri kiuria ni atiriri. The simple question is, kiuria kira ndiuragia kiuria kihuthu. Ndiuragia atiriri. No ya muiritu. Ndithiguo. Toyo. Wetagwo atia? Etagwo Stacy. Stacy. Right Stacy. Yes. Nwamwira riu nie ndirenda tutume ndugu. Na ndirenda ngoige handu. Na nguri hagire nyumba. Yes. Ukamutwara haria hetagwo ri. Haria kinyumba. Hau thutha kinyumba. Haria bote bo. Eni. Ukamwera one bedroom hau. Nawe ri no ri coka uinuke Kareme. Duda. Kogoda umako kudia pako kana potemo. Ilo kamo kagera potemo. Wajito le jambu ya resapu ngatoka mutwe. Ngatoka mutwe ni bya cio Kareme. Kuria kwani atiriri. In your right mind ri. Yes. Na ugi ucio waku ri. Na githe tiguo. Ureka uguo niki? Wagaja tondu hena urimu fulani we hau. Ikiorahinda. Ikio ni kwaga ndaga riri. Ni anjere njega. Ikikoro tena controversy in it. Atiriri we na gwaku. Yes. Nditiguo. We na gwaku. Sincerely speaking. Wacoka wathie wethera mundu handu. Na handu ha wathie wa mwethera ri no ri ndiraga na watchman. Nigetha tondu waiga ngari no riraga watchman ndukinjikirie ritho au. Agoikiria ngari yo ritho. Kogo 50 na igana. 50 na igana ni irahia. Okorwo ti uguo ugakora mahiga iguru. Na sojo cia kwaririe uru. Yes. Now, tell me the wisdom. Yeah. Unless yakorwo ati ni mutumia waku wa keri ri. Kiungano giki we watuika ati we ni uragiteithiriria ri. We ni we pastor wa kanitha uyu ri. Tondu ri wika mwina followers. Yes. Aria murabuata pa. Was Stacy nake. Nduri wika we watuika ati we riu ni we. We ati wari ha nyumba. Atiriri ni ona ngikira ngeuria atiriri. Mundu wina gwake muthuri wina gwake ri. Bio ri. Yes. Na wina gwaku ri. Na ni mwiritu wona Nairobi ino ri. Ugicoka ucokage muhuku ati ukaruta 8,000 10,000 ati uramurihira nyumba na ku ingiraga tu o Friday na Saturday. Yes. Thiko ici ngiru ni amaingiraga. Ti ati ndoi. Ti ati ndoi ne ko ingiragwo utekomenya kana ukimenya ni gutonyagwo. And there is nothing you can do about it. No, there is nothing much you can do about it. Yes. Yes. Tondu riu ri. Mundu mwendanite ri na mwina ndugu njega ri toreru mwendanite na nyina ngarite kona torendanite na nyina mburu nikio nyinukaga gwake o muthenya kana almost o muthenya wanyita presence is very important. Yes. No mundu watuika ati wamwera nyumba ya 10,000 mweri no rithiaga thiko inya hari mweri ucio thiko inya ni nyinge muthuri no wikorwo ni mukagua wa keri we nawe kore wa mbere nake niki urauga ati thiko inya ungemurutira ku thiko inya itingelaga thiko inya ungemurutira ku uramurutira thiko inya kama mathabu othiaga kurita rimwe hari kiumia no ukorirwo gwaku othia Friday no ukorirwo gwaku ni mwaki urakana gwaku ni mwaki urakana nigetha uthie thiko inya how? Yes. No how? Ona kiriko ona gataru ukonita we andu aria manegenaga we ona guku nginya social media magetha kindu gitagwo ki validate validation. Yes, tondu thiku inya uramurutira ku akorwo wina bata nake ri na njue ndina bata na muiritu to uyu ri nditiguo ngiwe karangi Rajapre. Mulanya sio. Ado ako kapela pila dikorate. Ukaro kamia modo dikorate. Ndo hadi koinya.
There is no wisdom there. Yes. There is no wisdom. Yes. There is no wisdom. Na nyumba riu ringi kundu kuingi tu one bedroom thikũ ka ngiri inyanya ikũmi. Akire kweli. Yes. Na hau wathi o handu gikeroro-ini. Atiriri. No menye thini wa thikũ icio igĩrĩ kana ithatũ kana inya kana cigana ona ũroka rĩ. No menye athuri acio ingĩona namba nene ndĩngĩkĩithia kũu. Tarĩ no ngĩithia hau thutha wa kĩnyũmba we. Na nĩũramenya no kore nĩ ha castrated there. Nĩ anake. Ona kongenda ona gũikara nyingĩ. Sometimes nĩ njethaga wisdom ĩyo ngamĩaga. Wanyita? Yes. Ngamĩaga. Mũndũ wa rĩu ti mũndũ wa gũthinda atĩ ũkĩgia mũno nake. Ndũkegie na andũ mũno nowadays. Mũthuri ndũkegie. Ndũkeigĩrĩre mĩrigo. Mabagage. Gwaku nĩkuo. Kua mĩrigo ya gwaku. Yes. Andũ aya na gũkũ nja rĩ. Reka mateithĩrĩrie. Monaga ũhana politician. Okorwo ndũraimia kĩndũ magakoheria magekĩra ũngĩ. Waku nĩkuo maũndũ marĩ. Ĩtungumanie na kũu. Yes. Wahota kathiĩ thikũ inyanya per week gwaku. 8 days per week kũngĩhoteka. Yes. Okorwo nĩ kũrĩ thikũ ta icio. Kwa there. Always be there. Oko ngĩrĩ matuĩkania mangĩ matuĩkanagio rĩ. Mangĩ matuĩkanagio. Akakoragwo atĩ no ta ũrĩa tu maĩ mekĩragwo ngirathi agakorwo nĩ aihũra mũno. Waitĩkĩrĩra. Aitikira metha-inĩ nĩ kũhurwo makĩhura. That's wisdom. There's no wisdom. Yes. And you are middle class by the way. Wĩ mũndũ wa membu rĩ. Yes. Macio nĩmo maica marĩa ũrageria gũikara. Marĩa maikaragwo nĩ itanga. Itanga ndĩrakwĩria mũthenya ũngĩ ndakwĩria andũ a rũgongo matiũragio ciũria. Aca. Ciũria na tũhiũ ikoragwo na gũkũ kĩanda. Ndĩrakũheire ũhoro ũcio just the other day. So you tell me ũnjĩre nĩ wĩũgĩ ũrĩkũ. Ta rĩu ona korwo nĩ ũra-advise kũrũga rĩ. Ndiangiuga ũguo nĩguo kana mũndũ ta mũndũ ta tũngĩmwĩta ũ ũrĩkũ mũndũ ndĩraga kĩrathi kĩu gĩa kũrũga na India acio rĩu me hau agathenge arĩa angĩ nĩ hĩndĩ marageria kwĩyaka mũndũ akwĩraga na nĩrĩkorwo mũiki ũkoragwo nyingĩte harĩa kĩrĩa ona harĩa nips hau ũguo ũyũ nĩ ndĩ mũhiki wakwa hau ũkamwĩkithia mathabu ona hatirĩ bata wa kũmwĩkithia mathabu ũmwĩraga mũrĩ aingĩ tuga mũigĩte mũrĩ aingĩ we ũrĩa mũkũmĩigua mũigĩte ũrĩa ũmwe wa arĩa akoragwo nao ũrĩa maica mahana rĩ ũrĩa maica maikarĩte mũndũ ũyũ ndangĩhota kũigĩka nĩ mũndũ ũmwe aca maica nĩ maritũhĩte mũno mũndũ ndangĩhota no menye ti weekend ciothe atĩ wĩ nake kwĩ ngomũriumaga na nyina Ngarĩ akamũthiĩ gĩcagi akamũthiĩ kamũthiĩ mwathiĩ mwarara kũndũ ũguo mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ wa Friday marĩ na Friday ũrĩa auga atĩ niĩ ndiendaga gũkorwo nja niĩ mandĩkwo nja niĩ mandĩkwo nja niĩ thaa igĩrĩ nyendaga ngakorwo ndĩ hau na Tuesday niĩ miumĩre yakwa nĩ kuma Friday niĩ no nyonia Friday Saturday na Sunday na mũndũ ũcio by the way kaingĩ na kaingĩ rĩ gatagatĩ ga thikũ icio na mũtiaragia aca na atĩ na nĩwe ũramũrĩhĩra ũkĩrĩ mũciĩ mũtiraranĩria mũtironana ũĩ nĩkĩ areka na thĩ ĩno nĩguo ĩ corrupted na caitani ekira mahari aca maigĩte na kũkũmakora magũria nĩkĩ mathiĩ kũrĩa marathiĩ ona makĩũĩ Mori ũrenda twĩkwo ũtwĩke atĩa ndwĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ thĩna nĩ ũmwe shida ni moja thĩna nĩ ũmwe thikũ ici gũtirĩ mũndũ ũngĩeterera atĩ thĩna ũrĩa naguo agwetereria nginya Friday atĩ nĩguo agakwĩra aca hena mũndũ ũngĩ nake ũngĩwirĩng'i thaa icio gũtatua thĩna ũcio thaa icio akwĩra mandũ arĩa kũrĩa sport Tuesday akorwo na spanner boy ena mũndũ ũrahota kũfix thĩna ũcio exactly it is fixed and life goes on rĩu agwetereire inbox ĩ busy ni agwetereire Friday ũgathĩra karĩa kwĩrĩte Monday ĩyo wonekaga kĩndũ kĩonekaga Friday brother ya Jesu kĩguo kĩonekaga wonekaga akwĩre Nairobi ĩno nĩ ĩrenda ũgĩ na andũ acio othe mararĩha nyũmba nĩ mekwenda tũcemanie wĩke manyonie the wisdom akũrĩa nyũmba nĩgetha ũthiage kũu maita mana in a month na karangi haha nĩguo maratinda makĩnegena magĩte wĩra
au tiguru takire Airbnb rĩu Siri onora ka Kenya mute kuruga tondu ikinya thaa 8 nyina ngare ni ambia kuhura thimu kuria wiku kogo we ni thaa igire korwo umite ku atari ugetha ta kiria nyumba ta iria ciari kwa Jesu agiciarwo tiakona kindu kingi tiga dirisa no riri tondu kinya metha wake yake Utikiro ya kuigira metha akigirira ki kwenda riri kwenda ka wisdom we taru we uraga getha ici na niguo maica marituhire niguo mbia ciagire we ni kuyuraga ruta gukuora akua yes tondu he mundu atuigite haria kiria haria rwaka nyumba ya ngiri 30 yes we ni mundu waku ati ni tondu ona kwina security ukingira no nginyanga kuikagira na kiara ni giaku gikiritwo ati na thina na kwina wina gwaku yes kona kwako no ore uraga riu ngiri 30 ciagite ona ni ithu urakomba nigetha urihe nyumba ukendie ngatha tondu nirakwirire ni mwacera kuriha mweri urihaga mweri exactly mweri imwe muthi ni mweri nya nduri urariha na tumathire tungi ninge turakuraga tondu irakenda guikara wega na gwikira tukuo turia latest ni agumwande urage no Kristo ni aroka ogoririkania atiri na mundu araigire kiugo kega mundu araigire ona zebra ya thakara ngunda ni atwarirwo muci cio ni aratutoririe ucio no aratuigire aria twagiriire zebra turagithake etagwo ni miruthi necikare na kou necikare na kou reke tuikare na ngunda uramiohera nyumba na no irahitwo stiro kiria wira uriku uroke una ngunda kiria yaku ndinaku murene mucaina mucaina tokite gwaku safe amekira kamukome hinga-ini ni atinda uraya zebra ukamirehe mucii miruthi yothe kaima githaka na hiti ciothe goka gwaku kuhita cikare githaka na kou kae na uko wale kwenda mundu akajikarie thi anyonie logic na Nairobi no thaa ici as we are speaking haria riu tukinyite mayati maida maria marari ma tene as we are speaking Nairobi no uspendi ngiri ciaku 10,15 ngiri 30 ati wina mundu atuigite na hau na tinyina wa ciana ciaku ona angikorwo akoragwo kanitha-ini ainaga pabio Nairobi no kwina thina muthuri na guti mundu tari naguo kwina problem kwina thina kwina uhuthu wiho ki uhuthu kiho kia mundu gwika mathabu ma na ihena tondu onekaga mandi simadi na itumia na jingine na hiyo ni time yake ni Friday sana saa 2 peke yake ndio hata Sunday hapo ni gumu sana kumuona Sunday oigwa kwina ndugu ya gwaku no kaigua mwathani akumi mbona hicho ngindo ndukamenya kiria githia na mbere ukamenya wakora muguka tumite twa muguka tukoraga na kabiruta tugakora akatingira kuja na iratu akingira nyumba twatigwo wakinya ngari ni tondu ri flash yenye bori ugitwarithia mbere ukona rwimbo rwa gacathi rwitagwo kiura ruga uthi ukiigua ndugacoka kuu ringi wiraga ino Nairobi yaitaga mchezo bana ino ndiendaga itheru aitaki mchezo andungira mundu ate uthia tari mundu ngidaigua na guku by the way ona ndiaritie guku social media kauga oire mundu na guku kiria ari na guku Nairobi ri akihurwo ataika atia akihurwo agithie borithi athie borithi ri akinyitwo tondu ra munyitira ri muthigari munene uria uramuhurire ri muthigari munene no wombite muka kogo no report ya hurire majunior officers auria majunior kinyitwo
Moizi ane kiro ginya guthukia thayo wa muingi thini wa kiria thitango yake ai ndenda andu acio manjikaria na tondu ni uria aratata mandehere umwe ringi ko njui moga manjikaria thi manjirera njikire iho na wadays na niguo kwina Maserengeti na Masalga fanya hesabu fanya hesabu basi hizo ni nyingi we ngiri 10 ni na wazimani amenya ngiri 10 ti kundu kwega ti kwega biu ngiri 10 ni zimamani na haria kianda woka na nyumba cia na huko mbere wa bedroom irorete 20 ogo ina kuna safe and secure parking ni yes we soka ugawe awido mundu narakuaga kumi gaku nigetha ukamuona maita meri na month ai ni mwagu gucoka kwanyu murore kana he mburi cucu wanyu ataruteirwo